Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mwathani agocwo nĩ twakinya mũthenya ũngĩ ũrĩa twagomana nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai tũrĩ hamwe. Nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa o ũmwe wanyu na nĩ ũndũ ona wa gũka witũ aromũrathima. Nĩ ngũcokia ngatho ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tondũ ona gũgĩcinũaga nja Ngai nĩ atũhete ũndũ wa kũhota gũcemania thĩinĩ wa mĩtambo na nĩgetha tũcoke kũigua kiugo kĩa Ngai tũrĩ hamwe. Nĩ ngũmũgwata ũgeni o ũmwe wanyu mũigue mũrĩ akaribishe ihinda rĩrĩ. Ũyũ nĩ kanitha wa Ebenezer Grace Worship Center na Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Inyuĩ mũrĩ ashirika a Ebenezer ona arĩa marĩ arata aitũ na arĩa matũthikagĩrĩria, Ngai witũ aromũrathima. Kei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho na twarathima rĩtwa rĩaku itheru. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa ũtugi waku, nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa ciĩranĩro ciaku iria irĩ na imeni. Ngai witũ nĩ twacokia ngatho ona nĩ gũtũhe mahinda mangĩ Mwathani, nĩ gũtũhe mahinda Baba witũ magũcemana hamwe, ũgatũmenyerera kiumia gĩathira na rĩu twacoka gũcemania Jesũ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengiũ Ngai nĩ mũndũ wothe ũkũingĩra mĩtambo ĩno, nĩ ndamarathimithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa marerorera na YouTube ona arĩa marathikĩrĩria na thimũ, Ngai ũromarathima, ũromeka wega, ũrotũma kiugo gĩaku Ngai gĩtuĩke gĩa gũteithũrana maũndũ mothe mũtũrĩre-inĩ witũ na meciria-inĩ maitũ. Ona ngĩcoka kwaria Baba, ndeneana moko-inĩ maku na ndahoya atĩ ũcoke kũhũthĩra o ũrĩa we ũngĩenda na ũhũthĩre andũ aku Mwathani kũigua ciugo ciaku. Na rĩu watwarĩria na kiugo gĩaku Ngai witũ kĩrĩa gĩkĩigana tawe, kĩrĩa kĩna muoyo Mwathani, no tũgũcokia ngatho. Ndakũhoya Mwathani atĩ ũtuorotithĩtie nĩ ũndũ ũmenyaga, ũihũraga ũkĩmenyaga arĩa meho, na rĩu nĩ ndĩramenya nĩ ũgũtũihũrĩra o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mwonokia witũ twahona twacokia ngatho. Amen. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime nĩ gũka, ndĩmũkenu nĩ ũndũ wa kũmũigua. Nĩ mwaingĩra onakorwo ndikĩmuona ũthiũ, no ningĩ nĩ ndĩrona namba ngakĩona nĩ tũrĩ na andũ maingĩrĩte. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Ihinda rĩrĩ ngwamba kwambĩrĩria tondũ ũmũthĩ gũtirĩ andũ ndĩnao gũkũ nĩ ũndũ nĩ mũrakĩona nja, mũgakĩona arĩa me mĩrĩrandi nĩ marona ũrĩa gũcinũire. Kwoguo nĩ mũrakĩmenya ũmũthĩ tũtingĩhota gũkorwo tũtingĩhota gũcemania ona arĩa magĩũkaga gũ-support, kwoguo ndĩo nyiki gũkũ, no George wakwa gũnjĩkĩrĩra mĩtambo. Kwoguo Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Nĩ tũkwambĩrĩria ũhoro na kwamba kũnyita ũgeni cũcũ wa Ngatia, akorwo wĩho ũkũnyita ũgeni nĩgetha ũcoke gũtuĩka wa gũtũgeithia. Na rĩrĩa cũcũ wa Ngatia aratũgeithia nĩ ngwĩhoya o mũndũ aharĩrĩrie mũhothi wake. Wĩyoheanaga na kashapu, nĩũĩ kashapu itũ ĩrĩa tũtũmagĩra nĩ rũri rwa Dora EGW2, nĩyo nĩ ĩgũka kanitha-inĩ, na wona yandĩkaga ĩkandĩka Beth K. Lewis, ĩyo nĩ ũkũmenya yoka kanitha-inĩ. Na ũrĩa ũngĩ mekwenda kũheana PayPal, twĩna PayPal onayo, paypal.me77, nĩ PayPal. Ũngĩenda gũtũtũmĩra ceki kana money order, ithandũkũ ritũ rĩa marũa nĩ 9118 Berea Road, that is Maryland kana Nottingham, zip code nĩ 21236. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ngwĩciria rĩu nĩ ngũgwata cũcũ ũgeni akorwo wĩho na Ngai akũrathime. Amen. Amen. Ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Amen. Igũtũri matukire mũciĩ na kũigua sarutĩrwo ũtheri na ithuĩ twĩ mĩciĩ, tondũ nĩ wa Ngai nĩ mũnene. Niĩ ndĩ ihinda rĩa gũtuĩria atĩ ona Ngai nĩ akoragwo hamwe na ithuĩ mĩciĩ-inĩ itũ na arĩa igũrũ, gũtokwo na hinya mũnene. Na rĩu ndĩmwĩre mwanyita ũgeni na ndĩmũgeithie ngeikia wendo wa Ngai, na nĩ ngũmenyera rwĩmbo tũkũina tũrĩ hamwe, rwĩmbo tũĩ mũno tũinaga tũtekũrora ibuku. Itigakua Baba nĩ wega,
Aduna to eke ole eke la tokia la lo aku la ogo ani sore ita kaya ngala eke mete ani sore ita kaya ngala eke mete Dewaende bawa mawasa aku nyala dia ibu ni wane kula niwela aku dewaende itagare agoro dangara dia dia na ubi bitera ubi dangara dia dia na ubi bitera ubi Alakoa ane moyo dojo, ado majango nanti kauge. Adiwani namo lelewani, aturara dito aturara ibu. Kaga mumenya ita walore moyo. Kaga mumenya ita walore moyo. Urani mauri wabeso, arata siguru manewa kulo. Aduku niriyo magai, pareanga kwa era kenagira. Ekadanga, malani nangonya nyakanga kuruyu. Ekadanga. Utanda kwa newa jirinde, yata kirinde, tira ujiri. Akira, agana madina, kwere mose, kiwe tarawawa. Tadu libro, Aniyari weka, kireke korinke. Tadu libro, Aniyari weka, bawa kireke korinke. Isimage kireke baba, Tokisuage sana, Ikelete. Tokisura, Atokimara, Kireke udukyo, Urago kinaya. Aku ibakar pesa jure kade susu ke. Amen. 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 Thank you shosho Ngai arokurathima na nitwakenio ni rwimbo ruu negu oria mundu wothe wina iheo giake anyitite kana uria watuma niguhoera iheo icio ndimurathime tondu guo niguo kiugo kia Ngai kiugite. Tuhoe. Baba thiini wa ritwa ria Jesu ni ndarathima andu aku thiini wa Kristo Jesu wa muthingu ni ndagucokeria ngatho ni undu wa iheo iria ciarutwo ni andu aku Mwathani. Ni ndagucokeria ngatho Baba ona ni tondu wa kumemenyerera ona kumarithia. Na riu Jehova Ngai witu niwe ugite tugiuka nyumba yaku tutigokage moko matheri Mwathani. Na riu nuona indo iria makurutira na undu wa kwiyendera Jehova. Ni ndakibarathima thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Ngai witu acio maruta kiugo giaku kirauga ati muthamaki wa muoyo ni undu ti mundu mahe niwe marutira ni undu wa wira waku Ngai ati nawe ni ukumakumira cianangi uguo niguo kiugo giaku kirauga Mwathani. Ndakihoya umakumire cianangi kuringana na kiugo giaku Jehova. Na waya matuikite ehokeku Ngai ona ihinda riri muthamaki kuhanite uria kuhana. Aya matuikite ehokeku Mwathani ndamarathima na ndakuhoya atiriri Ngai ati magigakinya hatikaini Mwathani kigongona giki matungataga kingiroka maririria Mwathani. Kigongona giki maheanaga kuo nigetha gitikana rugame na gitikanage irio cia kurio. Kigongona-ini giki maheanaga nigetha ona mbiro ikirehiragwo na gitikana hingwo. Mwathani ndakuhoya muthenya uria magagukaira me mathina-ini kingiro maririria Jehova. We matuini ritwa riaku rirogocwo Jehova.
Jehova rĩtwa rĩaku rĩrokumio kĩhotu wa Jakubu nĩ ndakĩmarathima na ihinda rĩrĩ ona tũgĩcoka kwaria ona kũgayana mũgate wa muoyo nĩ tweneana moko-inĩ maku Jehova Ngai witũ ndakũhoya ũhingũre matũ maitũ ma ngoro na nĩgetha tũkũigue nĩ ndakũhoya ona niĩ ngĩaria mũthamaki ndahoya ũhingũre matũ makwa Ngai wa muoyo ngũigue na nĩgetha kanua gakwa gakĩaria marĩa gekwaria karia nĩ tondũ nĩ karakũigua kanua gakwa gakĩaria karia nĩ tondũ ngoro yakwa nĩ ĩkũiguĩte na nĩ ndĩra communicate nawe Baba mwathani nĩ thengio nĩ message ya ũmũthĩ ũrokĩmĩrathima na ũrogĩtũma ũgĩtuĩka ya gũtũgarũra ya gũtũkũra ona ya gũtũteithia mwathani na ya gũtwĩkĩra hinya nĩ ũndũ twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho amen Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega tũkĩigua kiugo tũrĩ hamwe haleluya nĩ ngũthoma kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũkwambĩrĩria nakĩo aya na tondũ ndathoma ona ndirĩ na Biblia ya Gĩkũyũ ndiũĩ gĩtiri kĩrĩkũ wow aya ndagĩka ĩmwe njethe Biblia ya Gĩkũyũ
Yesu nĩ mwega atwendete ũũ. Kaĩ Yesu nĩ mwega atwendete ũũ. Nyoira igũrũ agĩũka gũkũ. Amen, amen. Mwathani agocwo na mũrathime. Arĩa matoĩ nĩ gũthama ndĩrathamire na indo ciothe nĩ njohanie na iria ingĩ itirĩ irahota kuohoreka. Rĩu koguo ona nginya kũmenya kĩndũ kũrĩa kĩrĩ kũrakorwo kũrĩ ũhoro mũritũ mũno, no Ngai akĩrĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ ona kũhana ũguo no tũgũthoma na gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtana, na nĩ wega inyuĩ mwambĩrĩria kũruta wĩra ona kwambĩrĩria kũina rwĩmbo. Ngai witũ aromũrathima. Ũyũ ti ũndũ wa kawaida, no ona kũhana ũguo no tũgũthoma gĩthomo. Amen. Hallelujah. Tũgũthoma thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Tũgũthoma thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho. Mwĩra ndagĩka ĩmwe harĩa tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho wa kerĩ. Tũgũthoma kamũhari ka 2. Korinitho wa kerĩ tũgũthoma mũrango wa 2 na tũgũthoma kamũhari wa 11. Okay. Nĩ kũhingũrĩrwo ndĩrahingũrĩrwo. Bible gũthoma na digital nĩcio ndĩrahingũrĩrwo, no ingĩkakĩhingũka no tũgũthiĩ na mbere, ndigweterera mũno. Kiugo kĩa Ngai nĩ kũgeria kwamba gũtaũra wakamũiria kompyuta yũkĩte oni. Atĩ kiugo kĩrauga atĩ nĩgetha Saitani ndakae gũtuoera kamweke. Ndikana ũrĩa wĩha thimũ-inĩ kwĩ mũndũ wĩna Biblia ya Gĩkũyũ. Koguo tũtikũhana ta andũ mataramenya ũrĩa maũndũ marĩa kana ũrĩa Saitani arutaga wĩra. Kĩu nĩkĩo kiugo, ũrĩa Saitani arutaga wĩra. Nĩ tondũ ũngĩaga kũmenya, nĩ mũno kũmenya kũrũa na thũ yaku angĩkorwo ndũĩ ũrĩa thũ yaku ĩrũaga. Angĩkorwo ndũĩ thũ yaku mwena ũrĩa ĩrokĩra,
angĩkorwo ndũĩ thũ yaku ũrĩa ĩkaga kana njĩra ciao cia mbara nĩ hinya mũno kũmĩmenya. Na rĩu haha nĩkĩo Paulo araria akauga ndekwenda tũikare ta andũ marigĩtwo kana ta andũ matekũmenya nĩ ũrĩa ngoma arutaga wĩra kana kĩrĩa ahũthagĩra kũruta wĩra. Na kiugo gĩkĩ gĩa kũmenya ũrĩa ngoma arutaga wĩra nĩ atĩ nĩ kiugo ndaigua kana mũndũ wĩna Gĩkũyũ no anjĩre ũrĩa gĩtagwo kiugo kĩu gĩa Gĩthũngũ kĩretwo device kana kĩndũ kĩrĩa ahũthagĩra gĩa kũruta wĩra nakĩo. Na Paulo akĩaria haha ihinda rĩrĩ araria ũhoro wa mũndũ ũhenekete meciria. Mũndũ ũhenekete meciria nĩ ngoma, nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa ngoma arahũthĩra nĩgetha athũkie na orage na anyite meciria ma mũndũ ũcio. Na rĩu njĩra ciake cia mũcukani kĩrĩa gĩtũmaga eke ũguo nĩ tondũ nĩ arenda kũhũthĩra merirĩria ma Saitani nĩ atĩ korwo no ahote kũhĩngĩcithania meciria ma mũndũ nĩgetha amathũkie, na arĩkia kũmathũkia acoke gũthigithania plani ĩrĩa Ngai enayo igũrũ rĩa andũ ake. Na rĩu rĩ, ngoma nĩ endaga gũtua meciria ma andũ a Ngai ta kĩharo kĩa mbara kana kĩharo kĩrĩa mũndũ arũaga na mũndũ ũrĩa ũngĩ, agagĩtua kĩharo gĩa kũrũĩra ho. Na rĩu tũngĩcoka tũthome o thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho ĩyo mũrango wa 10, tũngĩthoma Korinitho oro ĩyo mũrango wa 10 na kamũhari ga 5, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ namo meciria maitũ kana kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩreganĩte, kĩndũ gĩothe gĩtũgĩrĩtie gĩkĩregana na ũrĩa Ngai endaga kana wendo wa Ngai, kĩndũ kĩu nĩkĩo twaguo nĩ kũrũa nakĩo tũkĩrehaga kana tũkĩgucagia na kũgũithia meciria marĩa mothe mangĩkorwo matarĩ magwathĩkĩra Kristo. Koguo tũmarehe rungu rwa wathani wa Jesu Kristo. Meciria maitũ tũmarehe rungu rwa wathani wa Jesu Kristo, na nĩgetha mahote gwathĩkĩra Ngai. Shaitani nĩ endaga gũtua meciria maitũ kĩharo kĩa mbara gĩa kũrũa nakĩo, na nĩ akenaga mũno rĩrĩa athakĩra meciria maitũ akanina gĩkeno gitũ, matua marĩa tũtuaga akamanyita, na nĩgetha amanyite mĩgwate, anyite meciria maitũ mĩgwate, na nĩgetha ahote kũmathũkia. Na rĩrĩa anyita meciria maitũ nĩgetha ahote kũmathũkia, kĩrĩa ekaga tũtuĩkaga ta andũ, tũtuĩkaga andũ matarĩ na kĩene, tũgatuĩka andũ maranyitwo tarĩ kũnyitwo na kĩbini twĩkĩrĩtwo iniũrũ, kana ta meri ĩrĩa ĩ iria-inĩ. Meri ĩ iria-inĩ ĩtongoragio nĩ kanyamũ kanini mũno gathiaga gakĩgarũragwo nĩgetha kahote gũgata meri ona kũrĩa mũmĩgati arenda kũmĩgata. Na rĩu koguo nĩkĩo Saitani ahũthagĩra mũndũ witũ wa meciria nĩgetha ahote kũgata meri citũ cia ngoro citũ na njĩra ĩrĩa ekwenda kana ĩrĩa angĩhota gũtũthakĩra nayo. Na rĩu koguo ithuĩ rĩu nĩ ithuĩ tũkũmenya kana hĩndĩ ĩrĩa Mwathani kuma rĩrĩa tũkoretwo tũhonoketio nĩ Mwathani, tũmenyerere meciria maitũ. Mũini wa Gĩthwaĩri wa rwĩmbo ainire atĩ linda sana moyo wako kuliko chochote ulindacho. Koguo rĩ, tũmenyerere ngoro citũ, na kũmenyerera ngoro citũ kĩrĩa kĩngĩtũteithia tũtikae gũtuĩka andũ a kwĩnengeranwo nĩ ngoma, no tũtuire itua. Ũguo nĩguo Paulo arenda gũtwĩra, tũtue itua rĩa kuoya wathani igũrũ rĩa meciria maitũ. Na kuoya wathani igũrũ rĩa meciria maitũ nĩ kũrega gũthikĩrĩria ũrĩa ngoma aroiga kana ũrĩa kũrahũyũkwo
na handu ha onawe ona handu ha we gwithikiriria uri oroiga na meciria maku kana uri ureciria ukoya ukaria kiugo kia Ngai handu ha gukira na gwiciria we kiugo kia Ngai wambiririe kwaria kiugo kia Ngai urariria meciria maku kiugo kia Ngai ni undu na kiugo kia Ngai kirauga atiriri thiini wa ibuku ria Roma ati naguo witikio umanaga na kuigua kiugo kia Ngai koguo witikio waku uraimana na kuigua na nikio kwa kwiyariria na kwaria kiugo kia Ngai we kwa bata muno no nginya twaririe meciria maitu tukimeraga uria tukwenda twirage meciria maitu uria turenda mamenye koguo ti uria ithuĩ tureciria kana ti uria ithuĩ tũngĩenda ni kwĩra meciria maitu haria turenda ithuĩ mathie mbere ya Ngai na tondu ni ndareherwo ibuku ni ndareherwo Bible ya haha ni ndakena ni ndateithika tondu ona gutuika ni ngwira mwanake wi haha aikare ahumburirie nigetha ahote guthoma no kiria ngwenda kuga ni ati riria twanyita meciria maitu migwate riria twaregana na uria ngoma angienda kuga hau niho na ithuĩ turiteithikagira tondu nitukugiria ngoma arute eke maundu maria arenda gwika na kana gutuma tutuike a kuheithĩrio maundu macio thiini wa ibuku twathoma kamuhari ga 5 thiini wa Korinitho irauga atiri na tukanina kindu o giothe kiria gitugagiria na mwitio wa kuhingia kana kuhinga uge wa Ngai na tugataha meciria mothe tukamatua magwathikira Kristo koguo ni gutaha meciria mothe magwathikira Kristo twimenyerie ati hindi ria yothe waigua ugiciria riria waigua ni ureciria maundu macio ti ma Ngai kiria kiguguteithia ni gucoka na ihenya na kumenya kiugo kia Ngai uria kiugite ukamenya uria kiugo kia Ngai kirakwira nigetha ugatiga gwika uguo ukaria kiugo ringi na ringi uritu ni ugukorwo wiho muno uritu ni ugukorwo wiho muno wawe kuhota meciria ni kindu kia magegania muno tondu no ukorwo kiaria na mundu na thutha wa kwaria uraria na mundu no meciria maku na ngoro yaku ikunene muno ndureciria ona ndureciria ugorerwo ni mundu ucio no ndurahitania miario ndi kana ni urona uguo mundu muraria nake no meciria make mari kunene muno koguo meciria ni kindu kirutaga wira na hinya muno na nikio twagirirwo ni kumenyerera ati meciria maitu hindi iria turaigua ta maroima nja ya Ngai tukamenyerera meciria macio uria tukuhota kumacokia na ihenya muno thiini wa kiugo kia Ngai na undu uria ungi ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa meciria macio Paulo akĩaria atĩ akiuga ũguo ngoma aracaria nawe ũtue itua rĩa kũgucũrũria na thĩ maũndũ marĩa mothe ngoma angĩenda kũrehe mataringaine na ũngai mũndũ ũrĩa meciria make marathwo kana ũrĩa wathanaga thĩinĩ wa meciria maku ni ahotaga gutwara muturire wake kana muturire wa mundu ucio kuria ucio uramutongoria arathi ndi kana riria twi ciana ri ni twanyitaga kindu gigwitwo ndingoingo twanyitaga tukoherera karurigi na tuoherera karurigi ndingoingo ri tugeka ati tukoya karurigi kau tugagekira tuganyita karurigi tukareka ndingoingo ithie ndingoingo ega kiurura ikorura
no rĩrĩa wamĩbatara ũkamĩcokio hau nding'oing'o ndĩrĩ na watho ũramĩgucia ũrĩa ũkwenda noguo nĩguo rĩngĩ ngoma ekaga meciria maitũ agakuoherera karũrigi atĩ agakũgucia ũgeciragia ũrĩa arenda wĩcirie rĩu mũtũrĩre waku wothe ũkahana ta ũragatwo nĩ karũrigi kau Ngai witũ arotũteithia hĩndĩ ĩrĩa Saitani ahota gũtonya meciria-inĩ ma ngoro ya mũndũ athondekaga njĩra ngoro-inĩ ĩyo agathondeka akambĩrĩria kũmĩananga na rĩrĩa atorania mũtũrĩre wa mũndũ ũcio nginya wa kĩroho nginya wa mwĩrĩ ũgakorwo ũthũkanĩtio na ũgakorwo we atuĩka njĩra nyũmũ ya kũgererwo nĩ mũcukani ũrĩa wothe kwenda rĩu kwoguo ithuĩ no twĩkĩrire kiugo kĩa Ngai nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga thĩinĩ wa Romans atĩ twerũhagio meciria maitũ na tũngĩerũhio meciria maitũ nake meciria maitũ no merũhirio nĩ kiugo kĩa Ngai kwarĩria thamiri ngoro yaku kiugo kĩa Ngai ona waigua totaretĩkia ũguo ũroiga ũkamĩra nginya rĩa mũthia nĩ gwĩtĩkia ũgathiĩ na mbere kũmĩarĩria o mũthenya nginya ĩtuĩke ya gwĩtĩkia ũrĩa roho mũtheru wa Ngai aroiga ũtanakinya handũ ha kũhingĩrwo stronghold ndio ĩtagwo atĩa kũndũ ũkũhingĩrwo nĩ ngoma na mĩnyororo ya maheni njera ya maheni kũrĩa ngoma ekũbatara gũka gũkũhenia agakwĩraga maũndũ agagũtwarithia akarehe iũndũ ciaku we ona agakuonia ũrĩa we ũtarĩ ngoma agakuonia nĩguo rĩ na kĩndũ kĩrĩa gwĩkaga maya nĩ maheni ngoma ahũthagĩra mũno tondũ nĩ amenyaga atĩ maheni maya angĩhũthĩra angĩgwĩtĩkia we atĩ ũtuĩke wĩ wa tũhũ ũguo nĩguo ũrĩa aragia na noguo rĩtĩkagia na noguo nginya maũndũ maku marĩa mothe ũrĩkaga ũriugaga niĩ rĩ gũtakĩrĩ ũndũ ingĩhota gwĩka ũgacĩre gũtakĩrĩ wĩra ingĩruta ũtuĩke wa bata no ũngĩhota kũgararia ngoma ũngĩhota we meciria kanua gaku na kĩrĩa gĩothe gĩtagwo we gũkararagia no kera ngoma ndũgwĩtĩkĩra ũguo ngoma arĩũkaga na agathiĩ na agagũtiga ũrũgamĩte taririkanai akĩgeria Jesũ werũ-inĩ Jesũ amwĩra nĩ kwandĩkĩtwo rĩ aremwo nĩ Jesũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ akĩamba kũmũtiga gwa kahinda kwoguo ngoma ndathiaga haraihu nĩ gũgwe egũcoka gweterere gwa kahinda karĩa kamwagĩrĩire ningĩ oke akũgerie ningĩ na nĩkĩo tũtangĩabondi gũkorwo tũtarĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai nĩkĩo tũtangĩhota gũteanĩria kana kũrwo nĩ hinya thabarĩ-inĩ ĩno tũrĩ mahinda maya tũratũra nĩ mahinda maritũ mũno no nĩguo ngoma arabanga arahũthĩra meciria maitũ gũtũthũngũthia arahũthĩra meciria maitũ na nĩgetha twage kĩene nĩ ũĩ ona nginya mohiki maya ũrona tũkĩrona magĩthũkana tondũ ngoma nĩ kwĩhĩtĩra ehĩtĩire nginya mohiki ma andũ a Ngai na tondũ ngoma nĩ arenda andũ mamenye atĩrĩrĩ angĩkorwo nginya andũ a Ngai mohiki mao matiragacĩra rĩ mũrĩtindaga mũkĩaria ũhoro wa Ngai nĩ ũndũ irĩkũ mwaragia no nĩ ũĩ ngoma akĩambĩrĩria gũthũkia kĩhiko na ndĩ handũ ndĩrathiĩ na ndeto ici ngoma akĩambĩrĩria gũthũkia kĩhiko okaga akambĩrĩria kwarĩria ngoro ya mũndũ ũmwe kana meciria ma mũndũ ũmwe ene kĩhiko kĩu akorwo nĩ mũtumia kana mũthuri akambĩrĩria kũmuonia ũrĩa mũthuri ũyũ wake ena maũndũ mangĩ areka kana ũrĩa atagĩrĩire kana ũrĩa atakinyanĩire no rĩrĩa andũ acio erĩ mangĩtũra mareganĩte na ũrĩa ngoma oigaga na maregete gũka kũhũthĩrwo nĩ ngoma meciria wĩciria ũru igũrũ rĩa mũthuri waku kana mũtumia waku hĩndĩ ĩyo ngoma noguo atangĩhota gũthũkia kĩhiko kĩu ndangĩhota gũthũkia kĩhiko kĩu ta rĩu okorwo nĩ ũhiki ũrĩa andũ arĩa moigaga kĩhiko kĩao nĩ kĩega mũno na nĩ maikarĩte wega kĩhiko kĩu gĩgũtũra as long as matiretĩkĩria ngoma kũhe ũhoro wa mũthuri waku ndũretĩkĩria njukũ cia ngoma igũkore na rĩu rĩ no hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ũmwe wao angĩambĩrĩria gũthikĩrĩria ũrĩa thũ ĩroiga igũrũ rĩa kĩhiko kĩao kĩambĩrĩria gũthũka kĩambagĩrĩria kũgĩa na nganja
ngoma akambia kwira mutumia ari wona muthuri guo ri ndakenagio niwe kana ndumukenagia kana nae muthuri uyu mutumia waku no ngiaria ndeto iriko no ngika maundu mariko gutiri undu aiganagira niguo na ndakenaga iheni ria ringi ngoma akoiga ati niwe kihiko giki giaku ona kina thina muno akorwo nduri uramenya akorwo ni uriganirwo haria gikinyite kina thina ona giti utire kindu kingioererwo kigie kihikanio giki uria ungi agacoka akoiga atiriri ni ui ona no ndamenya gikihiko gitietura hatire kihiko gia gutura gitingitura giki kana riria wekwo kaundu kega ni muthuri waku kana mutumia waku koiga atiriri mundu ni mwega muno tangitikia niki arenda hena kindu arahitha ngumaga kurehera itumi iria ingituma wone tondu ucio utari mwega ngiugo ndirenda kuga atia ndirenda kuga ta Paulo akiaria uhoro wa kanitha na Jesu Kristo akiuga Jesu Kristo na kanitha ni mutumia wa Jesu Kristo na hindi ria riothe ngoma egutura arenda gukuonia uria Jesu atagutakagira Jesu ndari bata nawe uturete umuhoete atoya ciothe wana mwira ona titaiguaga acoka gakwira atiriri ona kanitha icio ri ona muhunjia tagigwiciragia ona ndiraiguire uria maroigire ona mwari wa thoguo munari ndukuririkana riria wari na thina ndokire ona ndaguthikiriirie taririkana uria araririe iguru riaku no ni eguthamire ni athire kuria agagikurehera maundu maingi agatukania no imwire atiriri utigane na muthuri uria waku uguo niguo ngoma aracaria na ri muhonoki tungithie na mbere gwitikira njama ici cia ngoma cia maheni tutigaga murango wi muhingure ngoma ngimenya wi mundu witikagia muhuhu utigaga murango wi muhingure wa kurehagirwo muhuhu ngoma ngimenya rumena ati we ngoro yaku ati we ngoro huthu muno nyinyi muno ati mundu okaria kaundu kanini ukahingwo ukoigana ngania ni arahingirio ritindaga ukihingwo ngoma akamenya hau niho ari kunyitiragithia riu ni iguru ritu kumenya ati ngoma oka na meciria macio tondu ndatigithagiria okaga ahana ata kugutha nginya riri ringi we ugetikania na ndeto iria araria ngeria uguo ri he rugano ndirenda twicirie uhoro waguo thiini wa ibuku ria Samueli wa mbere na muhari Samueli wa mbere murango wa 17 ni nguthoma tumihari tutiganite na reke nyambiririe 1 nginya 4 na riri Afilisti makiugania mboto ciao cia ita Soko itora ria bururi wa Juda niguo makarwe nao magiaka kambi yao handu hetagwo Efesi Damimu gatagati ga Soko na Azeka nake Saulu na Aisraeli makiungana magiaka kambi yao gituamba-ini kia Era makiharia kurwa na Afilisti nao Afilisti makirugama kirima-ini kimwe na Israeli makirugama kirima-ini kingi making'ethanira hari na gituamba gatagati kao njamba imwe yetagwo Goliatho yoimite itura ria Gathu ikiumira kambi-ini ya Afilisti niguo ithorie Aisraeli kirugamo kiayo kiari ta mita 6 na gaturumo 5 yehumbite nguo ya githuri ya gicango yari no ritu wa kilo 57 na egekira ngofia ya gicango mutwe na maguru mayo magiteirwo na batithi cia gicango na yahocetie itimo ria mwenjerere ria gicango ciande-ini ciayo itimo riayo
rĩarĩ inene ũguo atĩ mũtwe warĩo wiki warĩ na ũritũ wa kiro 7. Yathia ĩtongoretio nĩ mũndũ ũrĩa wamĩkuagĩra ngo. Tareke twambe twĩcirie ndeto icio. Nĩ ndathoma mũno tondũ ndathoma nginya 7. Mahinda marĩa hakinyĩte ihinda mũndũ ũgwĩtwo Goliath agĩũka akĩng'ethera mbarĩ ya Isiraeli hĩndĩ ĩno mararũa. Akĩmera na rĩrĩa ang'etheranire nao rĩ, twerwo atĩ we nĩ kwĩyumĩria eyumĩririe. Akĩyumĩria haha nĩgetha moke marũe na mbarĩ ya Isiraeli. Twatarĩrio ũritũ ũrĩa warĩ na ngũbia na indo ciake iria ehumbĩte na itimũ rĩake na kĩndũ gĩothe arĩ nakĩo. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Goliath nĩ ehumbĩte, na rĩrĩa oimĩrire kĩharo ona Goliath atarĩ araria, kũmuona kuo gwiki nĩ kwaiganĩte ũigue guoya. Kũmuona kuo gwiki nĩ kwaiganĩte wĩtigĩre nĩ tondũ wa kĩrũgamo kĩrĩa arĩ nakĩo. Agĩcoka nake Goliath, kamwari ka 8 karoiga atĩrĩrĩ, nake Goliath akĩrũgama akĩũria thigari cia Isiraeli na mũgambo mũnene atĩrĩ, mũreka atĩa hau? No mũrenda kũrũa na no mũrenda kũrũa? No mũrenda kũrũa inyuĩ? No mũrenda kũrũa inyuĩ? Githĩ niĩ ndikĩrĩ Mũfilisti na inyuĩ ndungata cia Saũlũ? Thurai ũmwe wanyu aikũrũke ahũrane na niĩ. Angĩndoria anjũrage, tũgũtuĩka ngombo cianyu, na niĩ ingĩmũtoria ndĩmũrage, mũgũtuĩka ngombo citũ mũtũtungatagĩre. Mũfilisti ũcio agĩkiuga atĩrĩ, nĩ ndanyarara mbũtũ cia ita ya Isiraeli. Thurĩrai mũndũ ũmwe oke ahũrane na niĩ. Rĩrĩa Saũlũ na thigari ciake othe maiguire ũhoro ũcio makĩmaka na magĩteng'era mũno. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩ, Goliath handũ haha ũrĩa areka arahũthĩra kũhũthĩra meciria na matarania ma mbarĩ ya Isiraeli na kũmahũthĩra gũkũ. Arathiĩ akamagithia kĩene, akagithia Isiraeli ũhoti ona matagũthĩtwo nĩ mũndũ na matarĩ rũhiũ rũmakorete kana itimũ. No ciugo cio ciki cia kĩmũndũ gĩkĩ gĩgwĩtwo Goliath ikahana ta cia ita mĩoyo ya mbarĩ ya Isiraeli. Ikahana ta matunywo muoyo, ikahana indo ciao cia mbara ta matinũkithio, magatuĩka ta andũ maganda, nĩ ta kũganda maganda, matunywo indo cia mbara. Mũndũ ndikanũrona okĩra rĩmwe ũkaigua kũgũrũ gwaku gũtingĩkinya nĩ waganda. Ũguo nĩguo magandio nĩ ciugo iria ngo mararia atĩ ona matingĩhota gũthiĩ kũrũa na. Kiugo kĩa Ngai kĩuga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũyũ kwĩĩkĩrĩra gwake na ũrĩa ehumbĩte Aisiraeli nginya mũthamaki wao gwĩtwo Saũlũ nĩ kũũra moraga magateng'era nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra ndeto iria irario nĩ mũthuri ũyũ. Na rĩu rĩ, ũkona atĩ ciugo iria Saũlũ aragia kana iria Goliath aragiria mbarĩ ya Isiraeli, aragia ciugo cia gũtũma nginya andũ aya mahane ta andũ akuũ, mahane ta andũ matangĩmenya ũrĩa megwĩka. Rũgano rũrũ rũratuonia maũndũ marĩa mothe marutithanagia wĩra na njĩra ya gũgũkĩrĩra we makoragwo moimĩte kwĩ mũcukani. Tondũ Goliath akĩaria maũndũ maya mothe araria, ũgwĩciria aramaruta. Githĩ ti Saitani wĩ thĩinĩ wake ũraruta wĩra agereire kwĩ Goliath? Na noguo gũtariĩ. Arĩ na arĩa ithe witũ maũndũ marĩa makũrigicĩirie, andũ arĩa makũrigicĩirie, maũndũ marĩa ũraigua na matũ maku, maũndũ marĩa ũrona na maitho maku. Saitani arahũthĩra maũndũ macio nĩgetha akwagithie hinya, akwagithie thayũ, akwagithie gĩkeno kĩa ũhonokio,
na nigetha wakinyanira hau ri wahenio guo ni ngoma ri nginya murimu ugakunyita wa kurwara ona no urware nginya ona ta mirimu ino mingi muiguaga ya cancer na iri engi na andu ni marwarire depression ciumanaga naku ni tondu ni gukire maundu ngoro yaku yaremwo ni kumatoria kana kurugama na turi ithuiki tutingihota gutoria maundu maya no tumatoririe thiini wa thakame ya Jesu no twiyakire na kiugo kia Ngai we na ni tutire hinya wa gutoria ono giko we mwetikia ati tutire hinya wa gutoria na ngoma kiria arenda gikinyanire ni kiugo kiria kiri Johana 10:10 ati nake muici ndokaga ni undu wa kindu kingi tiga oke aiye orage no nuhe niyo mission ya ngoma iyo niyo mission iria akoragwo areketie araika ake moke makwanange makuiye ngoro yaku maiyo ni rira wambiriria kuhana ta wambiriria kwirigwo makuiye maiyo ucoke marikia gukuiya maiyo macoke mathie akunine akurage noguo niguo tutekwe ukona atiriri Goliatho ciugo ciarĩirie mbari ya Israeli akimonia tao matari kindu ati ita ria Ngai uria uturaga muoyo ritire matingihota we ni wo kuhota Goliatho akihuthira maundu maya ma kuiguithia Israeli guoya na nigetha mahotomie na nigetha manini akiambiriria mwitio akiambiriria kurehe kuonania uria we na hinya na akiambiriria gutangatha ati mundu umwe ni oke na uria kwa kambi ya mbari ya Israeli othe maramuona gutire mundu ungiumiriria ni kura marora mbari ya Israeli ni kura marora magatengera magathi makehitha niguo na muithiraeli na mundu gwitwo Goliatho ndeto ici ndararia muthenya umwe aracokera ringi na ringi muthenya nongi agacokera matuko 40 na matuko ma 40 magithira andu a Ngai magikorwo metikitie maheni ma ngoma o nginya makariganirwo ni hinya uria uri thiini wa Ngai wa Israeli ni maita maigana ngoma na rehe maundu mwaru wa ithe witu ni undu uria utukanirwo ukariganirwo ni hinya uria uri thiini wa Ngai wa Israeli ukariganirwo ni ciiraniro cia Ngai uria ugite ndagagutiganiria ona atia kiu nikio ngoma endaga ndukaririkane ngoma endaga uririkane aria matari na bata nietha waririkana maundu macio matari na batari ugakoragwo we urona oguoya taririkana ngwire atiriri kiria yatumire Aisiraeli metigire ona more ti tondu Goliatho ari munene ona ti tondu ni ari na indo cia cuma no kiria yatumire mahorokere guoya-ini na more ni tondu wa gutindirirwo na ndeto ni riboti cigana mwari urehagirwo igatiga cia kunina ni riboti cigana ona rimwe ukoria kamuthenya ugu kiigua cigana no ndenda gukwira uu no utoririe thiini wa thakame no wiguire ndeto icio ciothe waigua uge ti cio guthikiriria ati we uguthikiriria kiugo kia Ngai uri muoyo kwambiririe kwaria kiugo kiu kia Ngai ucio wi muoyo ngoma thie na mbere guguthreteni kana gukwihitira nawe ukaria kiugo kia uria Ngai augite ndakandiganirio na atia ati ona muiyoro wa mai ungiuka ati roho Ngai ni aritumaga roho mutheru okio akanjoya na iguru ndigikunikanio ni mai ona ikigerera mwaki-ini ugo morenda kunyonia ndi mwaki-ini kiugo kia Ngai kiroiga ati nie nginya rucwiri rwakwa rwa mutwe rutinginunga ndogo mwathani arogocu ati ni gukira tugukira twage gwitikiria ngoma athake na meciria maitu twage kumwitikiria athake na ngoro citu na nigetha hindi ria turaria kiugo kia Ngai kiugo kiu gikahotana na riu ukona atiriri ngoma ndendaga tumenye uguo na nikio atutindikagirira to ni amenyaga ciugo iria araria ni kuroga araroga
no ririkane atiriri Saitani ndagoka agikwiraga ati nie ni Saitani. Saitani ahothagira kiria giothe kieneana kana kiria kiho. Aikorwo ni mwari wa thoguo wiho ri ahothirwo ni Saitani kwenda gukwira mwari wa thoguo ti muru. Ukumena Saitani no ende mwari wa thoguo. Agikorwo ni muthuri waku kana ni mutumia waku, ndukumena muthuri waku tondu ucio ni mwega kana mutumia waku. Ukumenda uthure Saitani uri umakinyitie hau. Naguo ndeto icio no cihanikire ni tondu ithui ni twihithite thiini wa kiugo. O riria mucukani oka agakora mwari wa ithe witu wihithite kiugo thiini wa kiugo. Mundu gwitwo Goliathori ari o mundu wombitwo nake, no riu thina wari atiriri ni etikiritie Saitani arute wira agereire kuriwe. Saitani to nionete we ni available, ni eguthie kuruta wira. Naguo kwina maundu maingi maria maturigiceirie. Kwina andu aingi aria mangitikira Saitani amahuthire kuruta wira. Atiriria Saitani enda kaundu gekwo ni aria atengagirira. Ngai arotukanie tutikana twike omwe wacio. Aria Saitani atengagirira aguka guthukia na nigetha ahote, na tondu Saitani ndari undu ungiendaga tiga akorwo na control ya go control we meciria maku ama control. Na ni amenyaga ama control ari ni kumaroga tondu kiugo kia Ngai kirauga atiriri mundu gwitwo Paulo akiaria thiini wa ibuku ria Galatia 3 na kamuhari kemwe aragia honokia ati kai murogetwo no. Agalatia aya murogetwo no. Naguo niguo mwathani aroria muthenya wa umuthi. Kai muturogetwo no. Ni tondu maundu maria mwari wanaigua, maundu maria wanona Ngai agika, mau ni mongo marenda uriganirwo, na nigetha wariganirwo akuhobanirie. Na riu ri Saitani ni amenyete haha ati mundu gwitwo baria ithirai maigua guoya gutiri uri ukira na aikwa thikũ 40 matioigite undu ri matiri undu no mwe moigite ri. Na hindu ingi ni tukaria uhoro wa uria Ngai ahotanire Daudi okari ati thutha wa maundu macio mothe Ngai ndetikira mwari uhotwo. Na kio ba urarorio uguo thiini wa Galatia atiriri inyua Galatia aya akingi no murogete. Ni ndamutariirie wega uria Jesu Kristo ambirwo mutharabaini. Undu uria ndirenda kumuria ni atiri mwagire na roho wa Ngai ni tondu wa gwika uria watho ugite kana ni tondu wa kuigua uhoro uria mwega na kuwitikia. Paulo aroiga ati ni gwitikia uhoro uria wa mawatu utumite tuhonoke. Uhoro uria wa mutumite tuhonoke ti tondu wa maundu ma watho. Kai muri akigua atia au niguo wariga ithatu tini ndoiga. Kai muri akigua atia mwambiriirie na roho wa Ngai na riu murenda kurikiriria na hinya wanyu kiumbe. Mane mahinda moru na ari na ithe witu, na ni gugukinya mahinda Ngai witu arotuteithia. Ithuothe twambiriirie na roho, angikorwo tutikwerekereria Ngai, angikorwo tutigwitikira gutarwo ni roho wa Ngai, ni kurikinya ihinda tukorwo turi andu mekurikiriria na mwiri, na mwiri nduri na igai hari ithe witu. Maundu mothe maria mwamenyire mari matuhu aria ithe witu kuma riria wahonokire. Maundu maria mothe uguuriirio ni Ngai mena kiguni kana matwikite matuhu? No ni matiari matuhu. Ngai amuheaga roho akaringaga ciama gatagati-ini kanyu tondu wa uria mwikaga. Ni tondu uria mwikaga uria watho ugite kana wa uria muiguaga uhoro uria mwega na muka witikia. Haha ni gwitikia na ni uramenya kiugo kia Ngai kirauga atiriri ati witikio niki ni kwirigira maundu maria matari ho maria matonekaga ati meho.
na kuu no kio kireto matukenie Ngai twagia na wĩtĩkio no kio kireto matukenie Ngai no kio kireto matugie na horo wa na roho wa gũkũrana atĩ rĩrĩa mũcukani araria nĩ tũkũmenya nĩ mũcukani ũrĩa rĩrĩa ngo twakinya handũ tũkahana ta tũrenda kwĩrigwo nĩ tũrĩmenyaga handũ haha tũrenda kwĩrigwo ũyũ tiguo wendo wa Ngai witũ wendo wa Ngai witũ haha twagwo nĩ gũtorania tũtigwĩtĩkĩria ngoma oke athamaki nĩ tondũ arĩa ithe witũ tũgĩa na indo kana tũtigĩa nacio Jesũ witũ nĩ aroka maũgĩa na maũndũ manene kana ndũkorwo namo Jesũ witũ nĩ aroka ta mwĩrorere ona ta ihinda rĩrĩ rĩa corona nĩ andũ aigana woĩ nĩ andũ aigana wanamenya no kaigua rĩu matirĩ ho nĩ mathiĩte ũkaigua andũ acio matironeka rĩngĩ na rĩu kĩndũ kĩrĩa ngwenda gũkwĩmwĩra nakĩo ngĩmũtigane atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na mũtũrĩre tũrathiĩ na nĩ kũndũ tũrathiĩ na ngoma nĩ njĩra ĩno arenda kũhinga amekicua tũtigathiĩ gũkũ twendagwo tũthiĩ gũkũ tugaga nĩ tũgathiĩ ngoma nĩkuo atarenda tũkinye na nĩkĩo arageria gũtũhingĩrĩria na njĩra ciothe nĩkĩo arageria gwĩka maũndũ na njĩra ciothe nĩgetha twĩrigwo tondũ nĩ aramenya twerigwo tũtiĩhota gũkinyanĩria rũgendo Saitani arokaga kũũria atĩrĩrĩ nĩgetha agandie ngoro yaku biũ rĩu nawe ũreciria koguo ũreciria wĩ hinya mũno wa kũhota rũgendo rũrũ ũkaũnguhĩrĩria na nĩ ũkũmenya no wĩna hinya no ũngĩkorwo nĩ ũramenya Ngai ũrĩa wĩ hinya mũno na mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũkũmwĩra ta Daudi atĩ we no ũke na itimũ rĩa mwenjerero no niĩ ndoka na hinya na rĩtwa rĩa Jehova Ngai ũrĩa wĩ muoyo niĩ no ngorwo ndirĩ na hinya wa gũgũtoria ngoma no ndĩroka na hinya wa Mwathani Jesũ ũrĩa wagũtoririe mũtharaba-inĩ na ũrĩa watoririe gĩkuũ na kwa ngoma Saitani rĩrĩa okaga kũũria akanaga okaga kwĩra nĩwona kĩũndũ kĩrĩa ndĩrakũrehithĩirie gĩgũthĩnĩtie gũgũthĩnia mambo bado gĩkĩ ngũkũgia nakĩo o nginya mũtũrĩre waku ũiganane icio ndeto ũraheirwo nĩ ndagĩtarĩ ũguo ũrerirwo gũgũtindĩkĩrĩria nginya ũmenye we ndũrĩ kĩndũ na ndũhota gũtoria mwĩre niĩ ona ndakua no ngatũra muoyo atĩ niĩ kũrĩ niĩ gũtũra rĩ kana gũkua rĩ no ũndũ ũmwe tondũ rĩrĩa itarĩ mwĩrĩ-inĩ ũyũ nĩ ngatũrania na Jesũ na rĩrĩa ndĩ mwĩrĩ-inĩ ũyũ nĩ ngũhũthĩrwo nĩ Ngai koguo we ndũrĩ na kũmaka kana nĩ gũkua kana nĩ gũtũra arĩa ithe witũ ngoma akũrehera kĩũndũ kĩu akwĩra ũguo akuonia kĩũndũ kĩrĩa wĩnakĩo atĩ nĩ ũgũthĩna mwĩre gũtirĩ na thĩna ndaciarirwo njaga na ngakua ndĩ njaga koguo gũtirĩ kĩndũ ũranyinainia nakĩo ngoma akuonia atĩ ngũkũringa iringa rĩmwe ngũnine na nĩ ũkũmwĩra atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa ngomete rĩ no ta ndũgamĩte rĩrĩa ngwĩte thĩ no ta ndũgamĩte nĩ tondũ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wakwa ena hinya gũgũkĩra na koguo meciria makwa ndamwĩra atĩrĩrĩ mumĩte thutha njamba ĩrĩ na hinya njamba ĩrĩ ũrũme koguo ndũngĩtorio nĩ ũcio umĩte thutha ena hinya na mbara ti yakwa ti niĩ ndĩrarũa ithe tiguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ mbara ĩno ti yakwa ũrerwo we ndũkũrũa no kwĩrorera na maitho mwari ndũgetĩkĩre maheni ma ngoma o harĩa ũrĩ nĩ ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndũkae gwĩtĩkĩra maheni ma ngoma ũcio ũrakwĩra atĩ agereire kwĩ mwana waku nĩgetha nine mwana waku ndũgetĩkĩre maheni ma ngoma ũcio ũrakwĩra atĩ ekũgera kwĩ mũthuri waku nine ndũgetĩkĩre ũcio ũrakwĩra ekũgera kwĩ mũtumia waku akũnine ndũkae gwĩtĩkĩra ũcio ũrakwĩra egũkũgerera kwĩ mũkwandĩki akũnine ndũkae gwĩtĩkĩra nĩ maheni ma ngoma ndũngĩthira ũcio ũrakwĩra ndagĩtarĩ ndeto iria akũhe ndeto icio nĩguo akũnine mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndũkae gwĩtĩkĩra ndũngĩthira nĩ tondũ ũrĩa ũkumĩte thutha ena hinya na wakua no ũgatũra rĩngĩ na kĩrĩa kĩngĩthira Ngai ena hinya wa gũkũrĩha rĩngĩ Ngai witũ aromũrathima mũkĩmenya atĩ kiugo kĩa Ngai kĩigana take kiugo kĩa Ngai nĩ kĩgeretio ta thahabu maita 7 no rĩa ciĩranĩro iria gĩkwĩrĩire mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ no ikahinga mwana ũcio waku ũtũrĩte akũgiaga
ona angĩaga kũhonoka wĩ muoyo-inĩ ũyũ no akahonoka ndakaingĩra kaburi-inĩ atamenyete Jesu nĩ mwathani. Maũndũ marĩa maragũthumbũra ũkire ũmenye no ta ibucia na ibucũria rĩa ritho, Ngai akorwo nĩ arenda kwĩgocithia nawe mũhuro wa riũa nehunjie no megũkinya mũthia, na maũndũ marĩa mothe wanoiga no ũkamona rĩngĩ, na tũngĩaga kũmona mwĩrĩ-inĩ ũyũ. Kiugo thĩinĩ wa Hibiria kĩrauga atĩ andũ acio makuire macũthĩrĩirie na matiahingĩirio ciĩranĩro. Haleluya. No ũndũ ũcio ndwatũmire meherie maitho mao mehe Jesu. Ndagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ weherie maitho maku harĩ Jesu. Nĩ ũndũ mũici ndokaga nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ tiga oke aiye orage nonohe, na Ngai witũ aromũrathima mũtikanonohwo nĩ ngoma. Ngai witũ nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakũrathima. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ aku mwathani. Nĩ ndamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndakuhoya Ngai ũkĩmerathimĩre. Nĩ ndahoya kuma mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, kiugo gĩaku kĩrotuĩka gĩa gũteithũranaga maũndũ mothe thĩinĩ wa meciria mao, atĩ meciria mao matikanatahwo nĩ ũrĩa mũũru. Saitani ndakanamahunjĩrie morwo nĩ muoyo. Saitani ndakanamakinyĩre na kĩrĩa na maheni marĩa namo, no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ megũtoria na nĩ megũtuĩka andũ a kũhunjia ũhoro ũrĩa wa ma. Nyũmba ciao nĩ igũkũmenya nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku Ngai. Nyũmba ciao nĩ igũkũmenya nĩ ũrĩa ũgereire thĩinĩ wao na ũkegocithia. Ngai arĩa marutaga wĩra nao nĩ megũkũmenya nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ aya marũgamĩte na ũira. Ngai witũ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Mathĩna-inĩ mothe maririkanagie nĩ ũmanyitĩrĩire na atĩ ndũgetĩkĩria matuĩke a kũũrwo nĩ muoyo. Twacokia ngatho na twakũrathima nĩ wega nĩ ũndũ wa kiumia kĩngĩ. Nĩ ndarathima andũ aku makiumagara, nĩ ndamarathima magĩhũndũka mĩciĩ yao, nĩ ndamarathima wĩra-inĩ wao Ngai, nĩ ndamarathima ũciari-inĩ wao Jehova, nĩ ndamarathima ona mũicaria-inĩ mao na mbia-inĩ ciao Ngai, atĩ mũthamaki ngoma ndakamona. Ndahoya ũthiũ waku ũromarĩria, ũromarĩra gĩthithi kĩa wega Ngai, nakĩo kiugo gĩaku kĩrotũra gĩteithũranĩte maũndũ mothe mũtũrĩre-inĩ wao. Nĩ twacokia ngatho ona nĩ twakũrathima ũgĩtũhe kiumia kĩngĩ kĩega ngumo na rũgoco igũgũcokerera. Nĩ ũndũ twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ twahana twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Na rĩu wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na mũgĩe na kiumia kĩega. Amen.